Hosana, tumuimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana. Makerubi amaselafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Makerubi amaselafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, Hosana, tumuimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana. Wazee 24 wainama mbele zako, wainama mbele zako wakiimba Hosana, wavua wainama mbele zako wakivua taji zao wakiimba tana Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi. Mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku baba. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega Ngai, wanduire mũgũthaithi ũtukũ. Marĩa mothe anahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku baba. Marĩa mothe anahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Twagũtĩa Ngai, ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga, ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega. Ndoiga baba nĩwe wondeire mũgũthai ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩwe, ndoiga baba nĩwe wondeire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũrambarĩria rĩtwa rĩaku Jesũ. Tũroiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Tũroiga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, nĩ tondũ wa gũtũtua agũthaithi ũtukũ na mũthenya Jehova. Tũrambararia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Tũgagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Amũkĩra gĩtĩo kuma ngoro-inĩ citũ Jehova. Nĩguo baba. Amũkĩra gũmbarario Mwathani na gũtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Tũroiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene ma. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte igũrũ wa marĩtwa mothe Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We Mwathani nĩ wambararĩte igũrũ mũno Jehova. We wombire nginya itugĩ cia thĩ Mwathani. We wombire indo ciothe Mwathani na hinya wa kanua gaku Jehova. Na ndwombirwo nĩ mũndũ o wothe Jehova. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa ũtaũku wa kũrĩa woimire Jesu. Nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũnene igũrũ wa indo ciothe Mwathani. We ũtombirwo Mwathani wombire indo ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩambarare igũrũ wa marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Twakwambararia mbere ya ndũrĩrĩ Mwathani. Twakwambararia igũrũ wa indo ciothe Jehova. Tũiga Mwathani mwĩrĩ witũ na maũndũ marĩa matũgiragĩrĩria tũkwambararie kando Mwathani. Tũgwĩre atĩ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita igũrũ na thĩ kũiyũre riri waku Jehova. Tũranĩra tũkoiga hosana, hosana, hosana wĩ Ngai wĩ igũrũ mũno. Kũrathimwo nĩwe Mwathani, kwambarario nĩwe, gũtĩo nĩwe Jehova. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtĩĩtwo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũtĩĩa Mwathani na ngoro citũ, nĩ tũragũtĩĩa na meciria maitũ na mĩoyo itũ, nĩ tũragũtĩĩa na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ Jehova. Tũgĩkwĩra wĩ Ngai mũnene Mwathani, nĩ tũkwendete Jehova, nĩ tũgũtĩĩte Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova wambarare ngoro-inĩ citũ Mwathani, wambarare thĩinĩ witũ mĩndĩ na mĩndĩ Jehova. Ngoro citũ itũũre ikoete ũgoci, ngoro citũ citũũre ikonyoteire, ngoro citũ citũũre ikwambararĩtie thikũ ciothe matukũ mothe ma mĩoyo itũ Jehova, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tĩo Mwathani kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tĩo Mwathani kuma nyũmba-inĩ ya Daudi, tĩo Mwathani o kuma Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩa ũthingu. O Mwathani wambarare na ũtĩo Jehova, wambarare Mwathani na ũheo gĩtĩo Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra wĩ mũnene Mwathani, tũgĩkwĩra wĩ mũtugi na mũigua tha, tũgĩkwĩra Mwathani gũtirĩ tawe Mwathani. We Mwathani wambararĩte igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩtĩĩtwo Mwathani. Kũgũtĩĩa nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩaku Mwathani. Hosana igũrũ mũno Jehova, hosana wambarare na ũtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũtĩĩa kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Nĩ tũkũhoya ũthiĩ hamwe na ithuĩ Jehova, tũgĩkwambararia Mwathani, korwo hamwe na ithuĩ Jehova, ũka ũikare thĩinĩ witũ Mwathani. Roho Mũtheru ũka ũtũteithie gũkwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wambararie Ngai wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, wambararie Ngai na manaro thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũrĩa wothe waiga noguo wĩkaga Mwathani. We Mwathani ndũthiaga mũgarũ na ciugo ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani, na ciugo ciaku cikoragwo ci cia ma, na ciugo ciaku nĩ cia kwĩhokeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Nĩguo Ngai. tũkoiga wĩ Ngai mũnene, Wĩ mũnene wĩ Ngai. Ngai igũrũ wa ngai ciothe, Nĩguo Ngai. wĩ igũrũ wa indo ciothe Mwathani. Nĩguo Baba. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Nĩguo Mũthamaki. Twambararie rĩtwa rĩaku igũrũ wa indo ciothe Mwathani, igũrũ wa indo iria ciothe wombire Mwathani, igũrũ wa indo ciothe Mwathani, twagũtĩĩa Jehova. We warĩ ho kuma ũkĩambĩrĩria Mwathani, we Mwathani ũtũire kuo kuma mũthenya wa ũmũthĩ, we ũrĩa ũgacoka matukũ ma mũico. We Mwathani nowe twambararie mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambarario Jehova, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ngumo na ũgoci Jesu. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, oh, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twagũtia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, raria we, twakwambararia, oh, twakwĩnyihĩria we, twakwĩnyihĩria Mwathani, twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria, oh, nĩwagĩrĩire we, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire we, nĩwagĩrĩire, oh, twagũthathaiya we, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya we, twagũthathaiya, oh, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire we, nĩwagĩrĩire, nĩ marĩa wĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nowe tu Ngai wagĩrĩire, twagũtĩa Ngai wagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria Mwathani, twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria, oh, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire. Oh, twakwĩnyihĩria we, twakwĩnyihĩria Mwathani, twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria, gũtirĩ nongĩ, gũtirĩ nongĩ tiga we Mwathani, gũtirĩ nongĩ, gũtirĩ nongĩ, twagũthathaiya we, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya we, twagũthathaiya, oh, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ wagĩrĩire mũthĩnjĩri mũnene, nĩ wagĩrĩire we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩkĩo tũragũthathaiya rũcinĩ, nĩkĩo tũrakũhoya rũcinĩ, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkĩra indo ciothe mũthamaki. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai tũkiugaga nĩ wagĩrĩire mũthamaki. Tũraiga nĩ wagĩrĩire mũthenya ũyũ wa gatatũ mũthamaki wa Isiraeli, tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nowe kĩhumo kĩa mothe na nowe kĩrĩkĩrĩro kĩa mothe mwathani. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho tũkiuga nĩ wagĩrĩire mwathani. Ũtukũ-inĩ ũcio wa nduma baba nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ watũruta nduma-inĩ mwathani. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ watwerekeria ũtheri-inĩ waku mũthamaki wa Isiraeli. Tũraina rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro citũ tũkiuga nĩ wagĩrĩire mwathani. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthondekera mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa Isiraeli, tũkĩoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ.